Karibuni sana gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV, na haha nĩ harĩa ndĩmwĩraga kaingĩ gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra, na wenda no ũkene o mũthenya, amu ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Mohoro ma hinahi marĩa marakĩyumĩria nĩ atĩ Karango Mũraya Mr Wonderful nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩciarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Maina the trending boy. Kahĩĩ gaka karĩa karetwo Maina nĩ karĩa gakorirwo gagĩtũrendi mũno na njĩra nene thutha wa gũkorwo gakiuga atĩ Jesu nĩ mũrata na Ngai arĩ matu-inĩ. Ka video gaka koetwo nĩ mũini ũgwĩtwo Anita Alex na gagĩkorwo gagĩtrendi na njĩra nene kũrĩ ũguo mwena wa TikTok, na kũhetũkĩra video ĩyo rũgano rwa bamĩrĩ ĩno rũgĩkorwo rũgĩcenjia. Andũ matũire thĩna-inĩ magĩkorwo magĩcenjerio mũtũrĩre, amu nyũmba yao nĩ yairaga na rĩu magĩakĩrwo nyũmba ya magegania na thaka mũno kũrĩ ũguo mwena wa Kĩnũngi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango Mũraya hamwe na arata ake. Na rĩu Mama Maina nĩ akorwo akĩrathimwo na kana ga kahĩĩ, na karĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ akorirwo akiuga agatua mũndũ ũgwĩtwo Karango. Kana gaka karetwo Peter Karango. Ũndũ ũyũ nĩ woetwo na gĩkeno kĩnene mũno, andũ makorwo magĩkũngũiya Karango ye mwene, na angĩkuo twĩra akorirwo akĩandĩka, "Congratulations, Mama Maina and your family, for the gift of a baby boy that God has gifted you this morning. May baby Peter Karango grow to be a blessing to your family and the whole world. Nĩ ndakena nĩ gũciarwo nĩwe. Rĩu Raha Premium Kabagara na wipes cia Hanan nĩ tũkũrehe mathiĩ makanyue cai wa mwana," na akorwo akiuga nĩ konge na makai merĩ. Nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩnene, mafans magĩkenerera ũhoro ũyũ, na kũrĩa Anita Alex oigire atĩ no nginya mathiĩ makanyue cai wa mwana magĩtwaraga njahĩ. Wow, that's amazing. Thank you mũno guys nĩ tondũ wa support yanyu. Ĩtĩkĩra gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple M Favored. Tucemanie in my next video.